Fred Maina atuire arokaga cukuru-inĩ wa secondary wa Mathako-inĩ kuria arathomithagia arutwo gĩthomo kĩa biacara na kĩa maũndũ ma tene, no kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo akoretwo mũciĩ. Nake Mary Wangeci kwa ihinda rĩa mĩaka 5 akoretwo agĩthomithia cukuru wa mũthingi wa Ihũrũrũ. Nake Joy Maina ararutaga wacoka thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karaba kwa ihinda rĩa mĩaka 2. No mĩtũrĩre ya arutani aya nĩ yathararirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuona kuma cukuru ihingwo marĩhi nĩ rũgano. Twarũgamirio tukĩrwo atĩ nginya rĩrĩa ũgakona otherwise kana rĩrĩa thukuru igacokereria. Kwaga nginya mbeca cia kũrĩha nyũmba ni tondu gutirĩ kĩndũ tũrakĩheo gĩa kũrũgamĩrĩra mũcara. Ũyũ nĩ ũndũ wokire abruptly, nobody expected, so maisha makĩhana ta macenjia. From there, kwa sababu kuna familia hivyo itabidi uhustle. Kwa hivyo tukiambĩrĩria tũmawĩra ũguo, mawĩra magwetha daily bread. Rũgano rũrũ rũtũmĩte maiki hoya kũrĩ thirikari gũteithĩrĩria bodi iria irũgamĩrĩire cukuru iria mathomithagia nĩguo ihote kũmarĩha ta ũrĩa ministry ya gĩthomo yathanĩte. Ndĩronire CS akiuga already mbeca cia BOM ziko kwa account zao, lakini niĩ ndionete any response tondũ the moment nime contact headmaster gũtirĩ response yakoretwo nayo. No hoe thirikari ndaigua nĩ matũhete mbeca iria nĩ itarĩ ndona, so no hoe thirikari twĩta arimũ a BOM matũ consider at least tũkĩone kĩndũ. Rĩrĩa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha acerete kaunti ya Nyeri kiumia kĩhĩtũku augire arutani othe a bodi nĩ marĩhĩtwo mbeca ciao ciothe. Bona fide BOM teacher that is engaged by a school through normal channels and we have got data should have been paid by now. Mĩario ĩno ya Magoha nĩyo yũragĩte arutani aya ngoro kuona marauga o na arimũ angĩ gũtirĩ kĩndũ monete. Kuma rĩrĩa president akiugire atĩ arimũ aya BOM nĩ iguĩte mateta mao na akiuga minister wa gĩthomo macemanie na ukuru ya tani mamenye ũrĩa arimũ aya magũtuĩka kũrĩhwo. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mĩeri 3 atũragwo atĩ verification atĩ gũmahakikisha mbeca itinora, akauga atĩ matirenda kũrĩha ghost workers. Garigwo nĩ ghost workers arĩ kwaya. Government tondũ nĩ matwĩrĩire na makiuga at least they are going to do something, let it be so. Like matige kwaria ũhoro wa maheni. If there is something that they have kept for the teachers, nĩ metĩkĩre tumamanengere kwa sababu mũtũrĩre ti mũhũthũ. Arimũ aya na angĩ makauga atĩ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere na ta haha magakĩgeria gwĩka ũrĩa mangĩhota nĩgetha mone gĩa kũrĩa. No makoria thirikari ĩige irĩko ciayo na arimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.